Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorintho, 15, kamũhari ka ĩmwe nginya ga 11. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩngwenda kũmũririkania ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa niĩ ndamũhunjĩirie na mũkĩwamũkĩra, na noguo mũtũire mwĩtĩkĩtie na mũrũmĩtie. Ũhoro ũcio nĩguo ũrĩtũmaga mũgĩe na ũhonokio, angĩkorũo nĩmũrĩikaraga mũũrũmĩtie, tiga no mũkorirũo mwawĩtĩkirie o ũguo tũhũ. Amu ndamũhunjĩirie ũhoro wa bata mũno, ũrĩa o na niĩ ndaamũkĩrĩte. Ũhoro ũcio nĩguo ũyũ, Kũringana na Maandĩko, Kristo nĩakuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩathikirũo, na mũthenya wa ĩtatũ akĩriũkio, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo Maandĩko-inĩ. O na ningĩ nĩeyonanirie kũrĩ Petero, na agĩcoka akĩĩonania kũrĩ atũmwo arĩa 12. Nĩacokire akĩĩonania hĩndĩ o ĩmwe kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie makĩria ma 500. Amwe a acio rĩu nĩmakuĩte, no aingĩ ao me o muoyo. Thutha ũcio, nĩacokire akĩĩonania kũrĩ Jakubu, na agĩcoka akĩĩonania kũrĩ atũmwo marĩ othe. Thutha wao othe nĩeyonanirie kũrĩ niĩ, o na akorwo haana ta mũndũ waciarirwo atarĩ mũkinyu. Amu niĩ nĩ niĩ mũnyinyi biũ harĩ atũmwo othe, na o na ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mũtũmwo, tondũ nĩndanyaririre kanitha wa Ngai. No wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte haane ũguo ndariĩ, na wega ũcio harĩ niĩ ndwarĩ wa tũhũ. O na kũrĩ oro ũguo, nĩndarutire wĩra makĩria ma atũmwo arĩa angĩ othe, no ti niĩ ndaũrutire, warutirwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũkoragwo hamwe na niĩ. Atĩrĩrĩ, akorũo nĩ niĩ ndamũhunjĩirie kana nĩ angĩ, ũguo nĩguo tũhunjagia, na nĩguo inyuothe mwĩtĩkĩtie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Cokagĩriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega. Cokagĩriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega. Cokagĩriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Isiraeli ta nĩmoige ũguo, atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Icokia. Cokagĩriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega. Guoko kwa ũrĩo kwa Mwathani nĩgwĩtũgĩrĩire, Guoko kwa ũrĩo kwa Mwathani gwĩkaga o maũndũ ma ũhoti. Niĩ gũkua ndigũkua, nĩ gũtũũra ngũtũũra muoyo, ng'anage mawĩko ma Mwathani. Icokia. Cokagĩriai Mwathani ngatho, tondũ nĩ mwega. Wee ũrĩ Ngai wakwa, no ngũcokerie ngatho, Wee ũrĩ Ngai wakwa, nĩngũgũtũũgĩria. Nĩ ngatho ngũgũcokeria tondũ nĩũnyamũkĩire, Ũgagĩtuĩka ũhonokio wakwa. Icokia, Cokagĩriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Ngai e thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ aiguithanirie thĩ nake, na nĩ atũmenyithirie na ũhoro mwega atĩ nĩ maiguithanĩtie. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 7:36 nginya 50. Na rĩrĩ, Mũfarisai ũmwe nĩetĩire Yesu irio gwake, Nake Yesu agĩgĩthiĩ kwa Mũfarisai ũcio, agĩikara metha-inĩ kũrĩa. Kũu itũũra-inĩ rĩu nĩ kwarĩ mũndũ-wa-nja warĩ mwĩhia. Rĩrĩa aiguire atĩ Yesu nĩ okĩte kũrĩa irio kwa Mũfarisai ũcio, agĩthiĩ akuuĩte cuba yarĩ na maguta manungi wega. Akĩrũgama thutha wa Yesu, o magũrũ-inĩ akĩrĩraga. Maithori magĩitĩkĩra nyarĩrĩ cia Yesu. Agĩcoka akĩgiria maithori macio na njuĩrĩ yake, akĩmũmumunya nyarĩrĩ na agĩcihaka maguta. Rĩrĩa Mũfarisai ũcio wetĩte Yesu onire ũguo, akĩĩra na ngoro atĩrĩ, Mũndũ ũyũ angĩrĩ mũnabii, Nĩangĩamenya mũndũ-wa-nja ũyũ ũramũhutia nĩ ũrĩkũ, o na nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ ũndũ nĩ mwĩhia. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Simoni, ndĩ na ũndũ ngwenda gũkwĩra. Nake Simoni akiuga atĩrĩ, Mũrutani, njĩĩra. Yesu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ wakombeire andũ erĩ mbeca, ũmwe akĩmũkombera dinari 500, nake ũrĩa ũngĩ dinari 50. Na rĩrĩ, andũ acio erĩ nĩmaremirwo nĩ kũmũrĩha, nake akĩmarekera mathiirĩ mao. Andũ acio erĩ-rĩ, nĩ ũrĩkũ ũngĩenda mũndũ ũcio wamakombeire mbeca makĩria? Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Ngwĩciria nĩ ũrĩa warekeirwo mbeca nyingĩ. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ woiga wega. Agĩcoka akĩĩhũgũra na kũrĩa mũndũ-wa-nja ũcio aarĩ, akĩũria Simoni atĩrĩ, Nĩũkuona mũndũ-wa-nja ũyũ? Kuuma rĩrĩa ndonyire nyũmba ĩno yaku, ndũrĩ ũrahe maĩ ma gwĩthamba nyarĩrĩ. No mũndũ-wa-nja ũyũ nĩathambia nyarĩrĩ na maithori make, acoka angiria na njuĩrĩ yake. Wee-rĩ, ndũnamumunya, no kuuma rĩrĩa njũkire, mũndũ-wa-nja ũyũ ndarĩ aratiga kũmumunya nyarĩrĩ. Wee-rĩ, ndũnahaka maguta mũtwe, no mũndũ-wa-nja ũyũ nĩahaka nyarĩrĩ maguta marĩa manungi wega. Nĩ ũndũ ũcio ngũkwĩra atĩrĩ, nĩoherwo mehia make maingĩ, tondũ nĩonanĩtie wendo mũnene. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa woheirwo mehia manini endanaga o hanini. Jesũ agĩcoka akĩĩra mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, Nĩwoherwo mehia maku. Nao arĩa maikarĩte metha-inĩ na Yesu makĩambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩ, Kaĩ ũyũ arĩ we ũ, tondũ o na mehia nĩarohanĩra? Nake Yesu agĩcoka akĩĩra mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, Wĩtĩkio waku nĩguo wakũhonokia, thiĩ na thayũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Nĩ ngenagĩra tha cia Ngai tondũ nĩ cia tene na tene, naguo wega wake nĩ ũnjiganĩte. Twaigua ũhoro wa mũtumia wamenyete atĩ gũtirĩ wĩhia ona wĩ mũnene atĩa ũkĩrĩte tha cia Ngai, na nĩkĩo okire kũrĩ Yesu aiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio, na ciĩko iria ekire cia kũrĩra maithori, kũhura nyarĩrĩ cia Yesu na njuĩrĩ yake, kũmumunya nyarĩrĩ cia Yesu, o na kũhaka Yesu maguta manungi wega, cikonania ũrĩa arĩ na wĩnyihia, ũcamba, ũheri na wendo. Mehia make na ngumo njũru itũũra-inĩ citiagiririe athiĩ kwĩ Yesu. Na akiuma hau arĩ kĩũmbe kĩerũ, oheirwo mehia make, na omĩrĩirio nĩ ciugo cia Yesu rĩrĩa amwĩrire atĩ wĩtĩkio waku nĩguo wakũhonokia, thiĩ na thayũ. Mũrata wakwa, thĩinĩ wa Yesu Kristo, Ngai nĩakinyũkirie ikinya rĩa mbere rĩa tha na wega wake. Nĩ Ngai watwendire mbere ya tũmwende, agĩtũiguĩra tha na agĩtũma mũrũwe Yesu atũkuĩre o rĩrĩa twarĩ mehia-inĩ. Ririkana mũtumia ũcio twaigua ũhoro wake, agĩire na wendo mũnene tondũ nĩoheirwo mehia make maingĩ. Ona ithuĩ rĩrĩa Ngai atwerũhĩria wega na tha ciake, twagĩrĩirwo nĩ kũmwenda mũno makĩria na kũmũtungatagĩra. Kwa ũguo ũkĩigua kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ na ũgĩũka kwĩ Yesu, hiũha ũmũkuhĩrĩrie na ndũkareke thoni cia mehia, na ndũkareke ũrĩa andũ maroiga igũrũ rĩaku gũkũgirĩrĩrie gũkinya ikinya rĩa wĩtĩkia na kũũka kwamũkĩra ũhonokio wa Kristo. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo na tha na wega waku. Nĩ twakwambararia na twakũgoca na twakũhoya ũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra na nĩguo tũtũũre ũtũũro mwega tũtongoretio nĩwe. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.